Ũyũ nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kangarĩ mwena wa Kĩgumo Murang'a ũkĩonania marakara mao igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa ũrakomeirwo nĩ rori nginyagia gũkua mũtino-inĩ ũrĩa ũrakuruhanirie ngari ĩrĩa ĩrarĩ na maabitha a borithi na rori ĩmwe. Twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mũtino warĩkia kũhanĩka, mũtino ũrĩa wacũngĩrĩrio nĩ atongoria a borithi, base commander nĩwe ũgũteng'eretie nduthi tũraigua ĩkumĩte na kĩanda yoka nduthi ĩyo yahiũrĩria haha mũrona hakomete rori he mũndũ ũkoretwo ho akomereirio nĩ rori ĩyo. Na akomeirwo nĩ rori mathaa matatũ mathiru na ndarĩ araywo kweri. Matukuya ma kĩrĩndĩ maratũma marũrũngane na kũmundia mwaki ngari ya abithaa mũnene wa traffic mwena wa Kĩgumo mũthemba wa Fielder makiuga nĩ ũracũngĩrĩirie mũtino ũcio akĩguthũrana na mũtwarithia wa nduthi, no ĩndĩ borithi nĩ mareganĩte na ugi ũyũ na kuga abithaa acio mararĩ mĩhang'o-inĩ yao kĩũmbe. Mũtino woneka nĩ ũndũ wa 50 iria thigari maratuĩka na ithuĩ twĩ andũ a bodaboda nĩ tũrakarĩtio nĩ ũhoro ũcio na mangĩthiĩ mũno nĩ tũkũrehe thĩna mũno. Twĩna ruo rũingĩ kũngĩtuĩka atĩ ciana citũ iraumĩra bara na nduthi igoka gwetha mũgate wa wao mũthenya, no thigari igatuĩka atĩ nĩcio irĩtũmaga maũndũ mangĩ mahanĩke nĩ ũndũ wa ciringi 50. Rĩu no twende kĩhoto kĩa mwana ũrĩa witũ ũkomeirwo harĩa. Abithaa mũnene wa traffic na mũrunawe nĩ maragurarire ũru mũtino-inĩ ũcio na kũguthũkio thibitarĩ na thutha wa borithi kũremwo kũhoreria kĩrĩndĩ kĩnene marahũthĩra ngasi ya kũruta maithori kũhamũrithia aikari no ĩndĩ kũrarema. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thigari icio kana kesi ĩyo yekĩka ũmũthĩ nĩ ĩgũtũma ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩgumo ĩyothe tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ thigari ici ciĩ gũkũ bara-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta. Angĩkorwo wĩra wao nĩ gũteng'eria nduthi nĩ tondũ nĩ yarega kũruta ciringi 50 rĩ, ũhoro ũcio nĩ tũgũingĩra thĩinĩ waguo nĩgetha tũgĩe na solution. Ithuĩ tũrĩ mũingĩ wa Kangarĩ nĩ tũroiga mũborithi ũrĩa ũrarĩhwo mũcara aiganĩre mũcara wake na arute wĩra ũrĩa andĩkĩirwo kũruta. Mũthigari wa traffic nĩ arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta, no ũhoro wa gũtũraga mahiũranagia na andũ a kibikibi gũkũ metagia ciringi 50 ithuĩ nĩ twarega. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ rĩu ũrĩ mocarĩ-inĩ ya Gĩthumu, matigari ma ngari icio magĩkururio nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩgumo gũkũ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩria kũgathĩkĩrwo mĩhĩnga barabara-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.